Good morning. Yes, good morning Njoroge. Kuhana atia? Nĩ kwega mũno rũcinĩ makĩria ndĩ na ũru. Mwega. I cannot complain. Nĩguo. I can only kuigiva atiriri. Ngai ena gĩtũmi kĩnene kĩa igũrũ rĩa mũtũrĩre witũ. Nĩguo. There is a reason as to why today we are alive. Yes. There is a reason as to why today we are breathing. Nĩguo. Tondũ hena ũndũ Ngai arenda twĩke na tũtirĩkĩtie. Yes. Na rĩrĩa tũkũruta wĩra wa Ngai rĩ tũgeka ũguo nĩgetha ngumo na ũgoci icokerere Ngai ti ithuĩ andũ a gũkũ thĩ. Aca reke ngumo na ũgoci icokerere Ngai mwene hinya wothe. Yes. Rĩu rĩ reke twambe tũthome kiugo kĩa Ngai. Tanaria maũndũ maingĩ twambe tũthome kiugo kĩa Ngai. Tumenye ũmũthĩ Ngai aratwĩra atĩa. Na wĩna kĩo kana thome? Thoma rĩwe. Atiriri. Andũ arĩa athingu na turerwo atiriri. Ũrĩa ũiguaga agĩtarwo rĩ nĩ agĩaga mũtũrĩre mwega. Ĩndĩ ũrĩa ũtaiguaga agĩkanio nĩ kũra oraga. Yani ũndũ ũrĩa ũtaiguaga agĩkanio nĩ kũra oraga. Koguo ũrĩa ũiguaga agĩtarwo nĩ agĩaga na mũtũrĩre mwega. Ĩndĩ ũrĩa ũtaiguaga agĩkanio nĩ kũra oraga. Twathoma ibuku rĩrĩkũ? Thimo 10 kamuhari ga 17. Proverbs 10 verse 17. Na twatũmirwo nĩ mwa Monica wa Karibangi South. Nĩ wega thengio mũno Mwathani arathime ciugo ciake na rĩo rĩtwa rĩake rĩamũre rĩtũre rĩgocagwo tene na tene. Amen, amen, amen. Na tũrari ũhoro wa Ngai wa matu-inĩ, Ngai mũtũra muoyo, Ngai ũrĩa warĩ kuo kuma kĩambĩrĩria, Ngai ũrĩa wĩkuo na Ngai ũrĩa ũgũtũra. Ucio niwe ni hakwa ndirari uhoro wake. Njoroge we urari uhoro wa Ngai uriku? Ngai uria mutura muoyo, Ngai uria wari kuo, uri kuo no gutura. Amen, amen. Tondu ndirajokete kuigua andu mena tukaitwao, ithu turari uhoro wa Ngai wa matu-ini, Ngai uria wina hinya iguru ria maundu mothe. The most high God. Ucio niwe turari uhoro wake. Ngai uria tangĩenyenyeka. Uria wakuwi ono utari waciarwo. Ngai uria tacenjagia na mahinda. Ucio niwe Ngai uria turari uhoro wake. Ngai uria turaga utuire na ugutura. Ni kuri Ngai matu-ini. Na ni ekuo kamau. Thengio muno. Na ekuo guothe, he is omnipresent. Ona haha ari oho. God is good all the time. And all the time. God is good and that is his nature. Ngai ni mwega hindi ciothe. Na hindi ciothe. Ngai ni mwega ithuĩ nĩtũcenjagia. Mungu ni mwema kila wakati. Na kila wakati Mungu ni mwema. Tenda wema nenda zako kama Kamau. Nenda zako. Riu Njoroge ri umuthi ni muthenya wa gatatu mweri 11 mweri wa 2 mwakano wa 2026 reke njire Njori Mucembe happy new year. Akirire guo happy new year haria hothe uri na mundu ukoya kwandikire message akwira wakang'ethe ni akwira happy new year rucini mwena umuthi tugukorwo no memerekia murihire tukona mũndũ Ken Wamburu. Ken Wamburu ni CEO wa company kana managing director wa company ta Imara Lands. Nĩguo tugukorwo ri memerekia murihire ndaria thaa 2:30 nginya thaa 3 cia rucini. Twarikanie na ngathĩti ici tugukorwo na Mama Soko Eunice Mũrĩithi. Mama Soko Eunice Mũrĩithi ni mwonjoria na muteti kuma kuria Nakuru County. Ni eguka tumuigue. Ndikumwona maita merĩ matatu mĩcemanio-inĩ ya kĩama kĩa DCP na nĩgũkĩenda tũkĩigue Mama Soko Eunice Mũrĩithi mũrũgamo wake nĩ ũrĩkũ tũigue wĩta mũgambo wa atumia. Nĩguo ikinya rĩu githĩ tiriega 2258 na namba itu SMS ungĩkona kĩũria kana mawoni ũngĩenda gũtwĩkĩria rũcinĩ rwega harĩa hothe ũrĩ. Good morning. Nake mũndũ ũngĩenda gũtwarĩria nginya na njĩra ya mitandao tũrĩ okuo no athiĩ Citizen Digital App kana athiĩ YouTube channel itu ya Inooro TV hau tũrĩ ho nĩtũgũkorwo tũkĩona ndũmĩrĩri. Njoroge ngathĩti ya Daily Nation yandĩka na gĩthũngũ Unholy Alliance. Ati kwĩna ngwatanĩro kana kwĩna kũnyitanĩra gũtarĩ na ũngai. Kũnyitanĩra gũtarĩ kwega. Tondũ governors ni makoretwo makenegena makiuga ni marahahithio ni senators ni maretio kanyamu nigetha mathondekerwo ritwa governors mathie mbere ya committee ĩrĩa ĩroraga ũhoro wĩgiĩ mbeca cia mũingĩ kũrĩa bunge ya Senate. Maraikara thĩ marandĩkĩra speaker wa bunge ĩyo Amason Kingi Marũa maramwĩra ithuĩ nĩ tũraigua tũkĩnyarirwo tũkĩhahithio kĩũteti tũkĩenderio guoya na tũgĩtio mbeca ni member ana kana senator ana arĩa rĩrĩ
tungenda meherio thini wa kamiti iyo Speaker Amason Kingi ara macokerera mera ni ndari governor miaka 10 na diana camune na mwema maundu maria muroiga no riri twita bunge ya senate ri tutihingite mirango ni tukwenda kwaraniria miario ina mutaratara ya na tugithie kwaria ri tigai kuhakana giko kana guthie kwa media kwaria ndeto citari njega itari na uma itari nginyaniru ndeto mundu atarueire riu niguo ndiroria atiriri riu nikio ngatheti iraigania ni Holy Alliance tondu wa riri koguo maranyitanira nigetha mahithiririe undu uyu wa kwirwa atiriri kwina mbia iretio kana marendo maranirie nigetha meherie ndeto ino ati kwina mbia iretio riu marorania ni haria ngikoragia Kĩng'ũru mwone nao ena Kĩng'ethu mwone nao ena Kĩng'ũru magavana maruga ni mbeca turetio nao maseneta makoga inyue murenda kuhithirira undu aiko nduri no ndurahithirira ri uretigira niki guthie mbere ya kamiti urio ciuria riu ngatheti yarikia na gutwira who will blink no kufucia ria mbere riu koguo ni kuronekana magavana marauga ni turahahithio ni turetio mbeca cia mahaki maseneta marauga gutire undu tocio niguo ya mwinaguo ni gwitigira muretigira tondu he undu murenda kuhitha haya tuikoroka hau kianda ni turaigua atiriri kuria mwena wa rugongo rwa bururi ri ni kwina ng'aragu nene muno ona gutika mbica ino ihurito ya ng'ombe ino ironeka ng'ombe hutu ng'ombe ino ironeka nginya ni ratarika mbaru ni na tarema kana ikamagwo no irathumwo ng'ombe ino ni kuria Magadi town Kajiado county mbica ino yahurirwo mweri 5 no irakamwo no iguthumwo kindu riu kuratuika twina makiri mandu milioni 3 marabatara uteithio wa irio na gwikinya mweri wa 6 andu acio ni megukira milioni 3,600 niguo mutongoria okia makia DCP Rigathi wa Gachagua ni araririe arerire president atia ragire thirikari ni iracarithiria riri mibango kana ni carithirie mibango ya guthi kurora riri andu acio mahutitio ni ng'aragu mwena ucio wa rugongo rwa bururi na ririkana president ni aratanywo gukorwo agicera mwena ucio no thutha mutheri cabinet kana andu ya maminista ni iracemanirie muthenya wa ira ni irarekereria ciringi bilioni 4 na milioni 100 iria irikana ni kwamba guteithiriria kana guthaitira andu aria mahutitio ni ng'aragu kwa ODM utaniri kwa ODM okay undu ucio ni atiriri Kamau Shari sha kwina riboti irekereirio ni andu ni ruhonge rumwe rurekaga uthuthuria niki kiraria kigigwa sha makumbe Shari kama uri nona andu aria mandikithitio ni andu milioni 29 29 million no menya ndu igara marihaga mbeca ni andu milioni 4 acio ni aria andike mushara no menya ndu igana aria matari andike marihaga ni andu milioni 1 rura imagine andu milioni 5 kana andu 5 makuwa ifuri rihumbirwo ni andu milioni 29 nituge ifuri rimwe ri mundu mwa arihite ri ararihira andu 20 haya nikio kwina ihoro ria ciringi bilioni 166 ataramu marauga gutingihotekeka irorete kugwa yathi uguo irathie ri shani kuharagana na kiuria kire kirorio kinene muno tuko tukiuria ginya mwiroreri ri kahi tweranire maundu manene gukira maria tungeta kuhingia kahi twarumire kindu tangeta kumeria hinde twaigire sha tondu tuoya ndothe kana thirikari yo ndothe nimegwika atia nimekuriha ruwa matirihaga ODM ni maracamania umuthe kuria gicua-ini kwaria miario amu ithare rithingithire guthingitha tugeterera tukigwe mekwaria na megukiukana iriku ngatheti ya The Standard na njira nguhi iratwiro ndeto icio cia ng'aragu a Kenya makoreirwo maitho ni gikuo riri president no kwigangara arega ngaragu ku Nairobi na mbeca igua ati a Kenya ni guthira marathira as power feasts in Nairobi ogethie State House Njoroge no ndia itagwo ndia naki na mahoya nao a Kenya ni guthira marathira twekirirwo mbica ya muthuriwe kuria Turukana ntagwo Afune uretwo Afune Rojore Afe no miaka 94 years aikarite Turukana miaka 94 na haha ri ti handu hangirwo hega uguo ni agomirwo ni ng'aragu na ndira ni murehere ka kiria nona ici ni kamurigo areheirwo ni kiria ni World Vision aria mathia makihanaga uteithio kuratuika Kenya makorirwo maitho ni ng'aragu thirikari no mbeca iraitanga tugokorwo tukimuramura na tutenderia wega muno tukimuramura ngatheti ya Standard na ngatheti ya Daily Nation ngera kwarania na ithuĩ namba itu SMS 22488 na mwiroreri ni mwageithio muno ni macenjeru
Na mugaithia. Mercy. Untouchable. Nĩ wega mũno nĩ ũndũ wa gũthiĩ na mbere gũikarania na ithuĩ reke ngũthomere mohoro maitũ na njĩra nguhĩ ma ithaa rĩrĩ rĩa thinacara. Niĩ njĩtagwo Njoroge wa Gĩthĩnji. Ngucanio gatagatĩ ga kanjũ ya magavana na mbunge ya seneti ĩgiĩ gũthũrima mahũthĩro ma kaunti nĩ ithiĩte na mbere gwakĩrĩria na kuoya mwerekera mwerũ thutha wa kanjũ ya magavana kwandĩkĩra speaker Amason Kingi makiuga kwĩna amemba a kamĩtĩ ĩyo maramekĩra heho na kũmetia mahaki hĩndĩ ya mĩcemanio ĩyo. No mwena ũrĩa ũngĩ maseneta nĩ morĩtie magavana marute wĩra wa kuonania ũma wa ndeto ĩyo makĩrũma kĩni na atĩ matigũtigithĩria kũrĩria Wanjikũ ciũria iria nditũ kũrĩ magavana ciĩgiĩ mahũthĩro ma mbeca cia kaunti ta ũrĩa Njenga wa Wambui mwandĩki wa mohoro aratarĩria. Mwatũka gatagatĩ ka mbunge ya Senate na kanjũ ya magavana no ũrathiĩ na mbere na kwararama makĩria thutha wa kanjũ ya magavana kuga mena ũira wa ũrĩa amemba kamĩtĩ ĩyo makoretwo magĩtia maki na kũmekĩra heho. And whatever evidence governors have, governors will table to him and to his leadership. And we're saying something's got to change in that particular committee. We've been accused of suspending the constitution. No, we're not suspending our constitution. Yes, we respect Senate's role in oversight. All we're saying is it must be exercised responsibly. Marauga ti atĩ nĩguo menaguo wa gũthiĩ cikaro cia kamĩtĩ gũthurimwo, no marenda amemba amwe kamĩtĩ ya CPAC meherio kamĩtĩ-inĩ ĩyo na mendekithia mao mothe mambe mahingio. Kwa hivyo mimi nataka niseme hivi, wakati wowote mimi niko tayari kama gavana na hawa wenzetu, hatutakuja kwa hiyo seneti mpaka haya masuala yafanye nini, yatekelezwe. Hata juzi kuna wengine waliambiwa wangewekwa jela. Tunashangaa kwani jela zilijengewa kina nani? Na ni nani hapa mnaona ambaye hawezi enda jela na akatoka? No mwena-inĩ wao amemba kamĩtĩ ĩyo maugĩte rũu nĩ rũcamio rwa gwĩcũtha amu magavana mamwe matikoretwo na ũmenyo wĩgiĩ mahũthĩro ma kaunti na nĩo marecambithia kĩng'ang'a-inĩ morio ciũria. They come here unprepared, no proper documentation. You try to follow a conversation, they run away from their own documents. It happens here all the time. You ask a governor, you have brought this document here. They are financials, chair. They are financials, they run away. Have you disclosed your pending bills? Oh, today they say, oh, we have a separate document, but they run away from their own financials that they submitted to the Auditor General. You know, this Senate holds the truth like a loaded gun, ready to shoot at any given time. Oho, marauga magavana mamwe makoretwo makĩhũthĩra kĩgĩna gĩa kaunti ũrĩa mekwenda na nĩ marĩkĩtie kũingĩria heho matikorio ciũria nĩkĩo mena cigwatio. Bungoma brought us court papers in which they are telling the court that the county government of Bungoma used 4 million shillings to light a Christmas tree in September. Court documents. They themselves prepared those court documents. They are the ones telling the court. Vihiga was here. They told us there was a bash for the speaker's residence, and they took money that could have helped the people of Vihiga. 5 million shillings for a bash for the speaker's residence. That was not Sifuna. That was not any of the members of this committee. They admitted it themselves. Merometa keni matigũtigithia kũrĩria Wanjikũ ciũria iria nditũ kũrĩ magavana ciĩgiĩ mahũthĩro ma mbeca cia kaunti. As I said, the guilty are afraid. Anyone doing monkey business in the county should be very afraid of the Senate. But if you are doing the right thing, you should walk into the Senate confidently, the way the governor of Narok has walked to the Senate. Thegia wa kanjũ ya magavana kuga matirekinyia gĩikaro-inĩ kĩu, gavana wa Narok Patrick Ole Ntutu nĩekinyĩtie na gũtarĩria ũrĩa akoretwo akĩhũthĩra kĩgĩna gĩa kaunti ĩyo, nake speaker wa bunge ya Senate Amason Kingi akoria kanjũ ya magavana na maseneta maiguane. Ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Njenga wa Wambui.
Nega muno Njenga wa Wambũi ndo wa riboti iyo yaku kuratindire nditimurano gatagati ka maabitha a borithi na aikari itura ria Rititi guku ni gicigo-ini kia Ũmbunge kia Mathira kaunti-ini ya Nyeri. Muingi wa itura riu ukirurungana ni njuragano ya magigi ya Chantel muiritu wa ukuru wa miaka 9. Chantel wa ruguru akoretwo agite kuma Jumamothi na mwiri wake racokire gukorwo utetwo kioro mucii kwa mamawe. Muingi wa itura riu uri urayuirwo ni matukuya uracina nyumba ya mwikuirwo na ya nyina tole marikitwa mohoro kuma mwena ucio Kamau wa Mwangi aratariria. Thutha wa ndeto kumbuka ati mwiri wa Chantel wa ruguru mwana wa ukuru wa miaka 9 uria worire Jumamothi hituku itura-ini ria Rititi waya ukorwo tetwo kioro-ini giki. Muingi wa itura riu riria riri gicigo-ini Mbunge kia Mathira womokeire mucii uyu wa mwikuirwo itemi-ini ria gwethana na uma. Na thutha wa kuhithuria mwiri wa muiritu ucio muingi uyu munditie nyumba ya mwikuirwo uria no mama wa mwana undu umwe na nyumba ya cuwe na kugiria mageria ma kuhoria miaki iyo magikuruhania eri acio na mageria ma kuithirira ngero iyo. Na uria kuhana ndauma mundu mwana ucio ni munyite kia hinya ni muite ni mutinangia na agateo kioro. Aikari aya no marurunganite na mwiri wa Chantel. Borithi mwena uyu makihuthira ndogo ya guita maithori kumatunya mwiri ucio. Turoria atiriri ka ithuĩ kihoto gitu tatumia ithuĩ na ithuĩ tuciaraga ciana ici ruo ruria twina ruo makayo mataraigwa ruo tukoria thirikari mwarega kurumirira kihoto niki kwa ni mwatwetia mwana ucio na thayo ni tungiamunengera moka gutuhurira keithu aciari tukarigwo tukurera ciana cito cia toire tuko ino tio kesi ya mbere twina kesi ngima na wanyere irathi mbere igoti-ini ya kana gawito Tamara tukarigwo tukurera ciana cito ko cia toire tu aikorwo ginya mama yora mwana ucio angihoka mugitire ni yora twika tho yake ya mbere akamuraga kiku kia unyama kia unyamu motoruta mwana irima-ini ria kioro oragitwo ni nyina na mwana magacoka makora twina ruo ni matone mwana thigari ciacoka ciatukinyira iratuhura na tear gas no mathararitie mihango ya ukui barabara-ini nene ya Karati na kwerekera Nyeri makimatha kihoto kia mwana ucio. Mwiri wa Chantel riu uigitwo nyumba-ini ya kuiga miri ya thibitari munene wa Nyeri riri nake mwikuirwo ahingirwo thikũ 14 makiria thutha wa ukinyo igoti-ini umuthi. Handũ-inĩ ha Inooro TV kuma Mathira kaunti-ini ya Nyeri njĩta Kamau wa Mwangi. Nega muno Kamau wa Mwangi nĩ ũndũ wa riboti ĩyo yaku. Nĩ ngwenda twambe twĩkĩrie rohani tũgĩcokeria nĩ gũkũmenyithia atĩ na kwa itũra-inĩ rĩa Mĩgũta nĩ kũrĩa mwena wa Gĩthũngũri nĩ kũrarĩ na mĩrũrũngano ya kũmenereria njohi maugĩte iretwo Kagui kana Chiwawa na marauga nĩ matũngĩtie hathara ya kũrwo nginya nĩ anake 5 kuma itũra rĩu rĩa kũrĩa kũrĩtwo Mĩgũta Gĩthũngũri. Icio nĩcio tũgũcokeria na cirika twambe twĩkĩrie marorera nĩ mohoro maitũ ma Inooro rũcinĩ. Na thimo ya pura niguka gukwira no mbere ndayari thogora brotisha fahari homes kuria Juja family ino athira kuoya taito tondu ni kwendekanaga handu eni na niguo yaumire na ihenya tondu na twarikia kuri hari ndanini riona wiki ciganona Sikaro ni kurete gukura Fahari Homes mena broti Juja farm offer ya 499,000 guku farade jaga muthiire kuhutha kwina mai thitima na mashukuru hora thimo 0704 000 Oka officine Eastern Bypass igoro wa Naivas Yakamakis third floor T7 Fahari Homes Matereveri Metakanyo. Sonamni ndirenda gukuria undu umwe ndirenda turutithanie wira project-ini ino uri ukaga office o muthenya urona kwambiriria kuruta wira uyu ri ate wira Asha nikivir ngoro irahura kahora Rani Prince Jai wari ukoragwo wi mundu mugi wi mwara we athimite haria hagereire maundu marathie uria mabangitwo no kuhotekeke ati Jai iroga no we thondekeire ati ni roni we arariha na maundu maingi ta mau mami inywe no mumwitikie uria arauga
no gotire hende nie ngamwitikia. Nĩ wega mũno nĩ ũndũ wa gũthiĩ na mbere gũikarania thio. Atumia itũũra-inĩ rĩa Mĩgũta gũkũ nĩ Gĩthũngũri nĩ mararokire kũrũrũngana makĩmenereria njohi ĩrĩa maugĩte ĩretwo Kagũĩ kana Chiwawa, na ĩrĩa maugĩte atĩ matũngĩtie hathara ya ikuũ cia anake atano nginyagia rĩu. Njohi ĩno maugĩte ĩrenderio irabu-inĩ igĩrĩ cirĩ itũũra-inĩ rĩrĩ, na kũrĩa makoretwo makĩnyũrũrio nĩ endia a njohi ĩno. Mwandĩki wa mohoro ũgwĩtwo Werũ wa Mwangi nĩ arekinyire itũũra-inĩ rĩu na akaharĩria riboti ĩno. Nĩ mũrũrũngano wa atumia itũũra-inĩ rĩa Mĩgũta Gĩthũngũri makĩmenereria wendia wa njohi ĩrĩa ĩkoretwo ĩkĩendio irabu-inĩ igĩrĩ cirĩ buroti-inĩ ĩmwe mwena ũcio, na ĩrĩa maugĩte nginyagia rĩu nĩ yũragĩte ciana ithano cia anake makiuga cigana nĩ cigana. Tũrerwera twakuinia na nĩngwendete mũndũ kũne mbia kũrĩra njohi yothe mĩonde ndĩmĩige gwakwa hĩkĩririkano angĩkorwo yanirĩra mwana athiĩ irima araheirwo na mũthenya ũmwe. Andũ arĩa moĩ Njũgũna nĩ arahonete atiga njohi araheirwo mũthenya ũmwe inirĩra rĩraitĩka marĩ tahĩkire anjĩrire mami nĩkĩ gĩkĩ ndĩratahĩka niĩ ndarora mangĩona mwana wakwa nĩ athira ndathiga tondũ ndiacokire nake rĩrĩa mĩkũkia ciana icio mathire gwakwa gĩkua ũcio ũngĩ nĩkĩote kwao nĩ harĩa mwana ũcio atwaragĩrwo nginya njohi harĩa na bagi ĩkĩrĩtwo bagi kuma hau nĩtwathikire mwanake wa mũtumia ũyũ eka mũtumia ũcio. Marĩ na ruo rũingĩ na makuĩte mbica ya mwanake ũrĩa ũrathikirwo ica ikuhĩ, maugĩte ũrĩa wothe wanyua njohi ĩyo ndarerica oho ĩkĩrotwo nĩ gũcũngĩrĩria ũici mĩciĩ-inĩ. Tarĩu ndaigĩte irigũ rĩakwa gũkũ mũciĩ ndĩrakora mwanake nĩ atwara ndenderio njohi ĩtagwo kĩgui ndĩrakora nĩ eheria rũkũ aratwara kĩrabu-inĩ gĩkĩ ara nĩyo njohi ĩtagwo kĩgui. Wa kerĩ kwĩna ndawa ingĩ thengia njohi ĩretwo kokaini ĩgetwo bangi na ĩgetwo kubero kwanja ona icio ciana citũ nĩcio cirinĩte. Ngai wa igũrũ mũkinyia riboti ĩno Kenya yothe tondũ rũrĩrĩ rwa Gĩkũyũ nĩ taruo rũroretwo tũtigathike mũndũ ũngĩ. Woi Ngai wa igũrũ tũrĩa tũraga mũndũ getĩkĩre tũthike mwana ũngĩ itũũra rĩrĩ. Wakĩha makĩria atumia maugĩte nĩ kũnyũrũrio nĩ ene biacara icio na ciana ciao gũkuaga citarĩ na bamĩrĩ amu makoretwo makĩonio ikeno citarĩ ndugũrie irabu-inĩ icio makeriganĩrwo. Ngai mwathani twĩ thirikari ĩrĩkũ angĩkorwo matũrathika ciana hatarĩ kĩndũ na njohi ici iria gũkũ njohi icio Ngai kĩnyuo nĩ ciana citũ. Gũkĩrĩ ũguo rĩu marenda atongoria kuma Gĩthũngũri, borithi na honge cia wathani wa matũũra cikorwo cikĩhinga irabu icio hatarĩ kũrĩa marĩgu amu matikwĩrorera mũndũ ũngĩ agĩkua. Ya thirikari atĩrĩrĩ ĩno ũndũ ĩngĩka ĩkĩmenye njohi ĩrĩa ĩkĩagĩrĩire arĩa megũkĩnyua manyue gũkĩra gũtũragĩra ciana. Njohi ĩno njũragani gũthiĩ na mbere na kũraga ciana thĩinĩ wa itũũra rĩrĩ rĩa Mĩgũtĩ nĩkĩo gĩcũngĩrĩirie atumia a kumĩra bara na kuga atĩ cigana nĩ cigana. Ribotera Inooro TV kuma Gĩthũngũri kaunti-inĩ ya Kiambu niĩ njĩtagwo Werũ wa Mwangi. Nĩ wega mũno Werũ wa Mwangi nĩ ũndũ wa riboti ĩyo yaku, na riboti yaku nĩyo yatiriha mohoro maitũ na njĩra nguhĩ maithaa rĩrĩ rĩa thinacara nĩ kwamũkĩra mohoro mangĩ na njĩra o ta ĩyo nguhĩ wona cianda thaa ithano hĩndĩ ya tabarĩra ya uge waku. Mayo rerorera kana ĩno rerorera nĩ tabarĩra ya Inooro rũcinĩ. Tabarĩra Inooro rũcinĩ yũkagĩra mũthenya wa Jumatatũ nginyagia mũthenya wa Gatano thinacara nginyagia thaa ithatũ cia rũcinĩ. Kenja njoe kanyaga kanyambe njara hũrĩa andũ maigana ona ira nĩ ndĩrerirwo nĩ andũ marutaga wĩra kũrĩa kwa registrar's office kũrĩa Aga Khan Graduate School of Media kũrĩa Aga Khan University maranjĩra ũthiĩ mũtũgeithie rũcinĩ na ũgeithie Kamau. No nĩ ngwenda kuoya ngeithi cia mũndũ gwĩtwo Esther Keiro ũcio akoragwo gũkũ kwa registrar na aranjĩra ndĩmũgeithĩrie baba wao wetagwo retired Reverend David Keiro na mamu wao wetagwo Rhoda wa Njiko wa Keiro. Na ndĩrerwo mũthĩ nĩ birthday ya baba wao ũcio gwĩtwo retired Reverend David Keiro. Happy birthday nĩguo ndota yaku ĩtagwo Mũmũĩ Nyambura no rĩu kũrĩa Nairobi kana gũkũ Nairobi oka nĩ acenjirie eitaga Esther Keiro. Geithĩkai mũrĩko na ũcio wa thayũ kũndũ gwĩtagwo Bahati na mũndũ kwona ndũmĩrĩri no amakinyĩrie. Mũndũ ũgwĩtwo Dr. Morris Washeke geithĩka good morning ĩtagwo Dr. Morris Washeke HSC. Mũndũ wĩtwo Mwarimũ Jago nĩ geithĩka mũno nĩ ndaririkana koguo nĩ ũrandirikania atĩ kiumia gĩũkĩte mũthenya wa gatatũ to mũthĩ nĩ kwanjĩria kĩndũ gĩtagwo gakoge gatatũ ka mũhu. Ndaiga gatatũ ka mũhu andũ arĩa mathiaga ndini ya gatoreki nĩ mekũnyita ndĩrauga atĩa nĩ kwenda tũkwanjia ihinda rĩa wĩnyerekia. Thengiũ Mwarimũ Jago nĩ kũndirikania. Mũndũ ũgwĩtwo Joe Modi geithĩka mũno Gĩthambo the Mango Farmer na Charles wa Sabasaba geithĩka mũno na njĩra ngwarahũrĩre ndagĩtarĩ na ndagĩtarĩ ndĩramũcaria ndagĩtarĩ ũgwĩtwo ndagĩtarĩ Francis Ngugi wa Wetland Hospital harĩa mwena wa Keno nĩ ndĩragũcaria nĩgetha ũrĩũka ũtũthomithie ũhoro wa kũhũthĩra
na ndawa mundu ogwitwo Moses geitheka muno mwarimu wa kuria ria bai na mundu ogwitwo Jeanette gatahia njira kuguo kuma na uhoro ucio wa kairitu gukoragitwo ni kwa oriteti haya kwa nyiri kundu gwitwo oriteti mundu ogwitwo Jeanette poleni sana na urajira uhoro ucio ni uhoro wina maundu maingi muno mena magigia ati mwiritu wa miaka 9 ni ekuragwo na gaikio kioro. It's very very sad and disturbing. Rekethi haria YouTube channel itu ya Inoro TV nigetha na wahutia andu maigana ona nigetha njokerie kama umwaro kule kwa YouTube dabire na mundu rajita etagwo Ann Georges King'ori wa Magumu Jacob Joroge mundu ogwitwo Simon Joroge Jenny Kafuwe kimodo wakuma kuria Githigara Laikipia kama wa maspika Shiroka Mam Masenya Jui Masenya Jui gaitheka muno Faith wa irimu gaitheka muno na Joseph Maina odumwe na mundu gwitwo Timothy Kamau na mzee wa Mayai kuria Marirare hindi ndiroka Marirare ndirega gukua na mundu gwitwo mzee wa Mayai mundu gwitwo ya mwiso ni ya mundu gwitwo Faith wa irimu na rajira ari mitambo-ini na Nixon Burwadu gire akajira ari mitambo-ini kama ndirwo gugeithia ni mundu gwitwo Bishop Mwai Bishop Mwai haria Jesus Wina na Apostle Kiongo yarajirire salimia Kamau sana na umwambie tuko pamoja na ndari akakwirorera show itu ya Inoro Rushini. Bishop Mwai geitheka muno asante geithicio ndacia mukira nawe mukira geithicia mundu gwitwo Saimo wa Jogo ni ndamuona uyu wa Lions arajira ni president by the way wa Lions arajira tugeithike rushini niguo Wandura ni atugeithia muno ari kuria kundu gwitwo Kagema mundu gwitwo Mwangi wa Hirare arauga good morning taiga good morning yonani ni wega uguo thika wa mununga arori atiri ruriri rururi aigwa te kwejohiere to Kagui na ngui ama mana nitakigui na amwe Kagui ngacoke getore twaria Kagui nyandete muno gaciwawa leto chiwawa. Do you know how sad it is for those women magekoma fara? Do you know how sad? Ti horo mwega it's very very sad. Na Njohi no Njoroge ri irugagirwo guku Kenya kana ni kurehwere hago na kuri irugagwo mundu rugaga Njohi akoragwo agiciria atia nyamu ya guthi guthukia andu nyamu ya guthi kuraga andu na ngoda kuria atiriri agikorwo irugagirwo guku Kenya ri tondu dikio kuria yumaga hi ni ri kende githuthurio aikorwo irugagirwo Kenya no itu ri murugi no mugikuyu niona ingeka atiriri ona ithuĩ ta andũ a media we should take a proactive kiria tuturia atiriri Njohi no athia amioe kirabu ndendagio ndito nginya yendio amenya no miendagia athia expose te nginya irugagirwo na no tumenye tondu riri aiko irugwo ni Gikuyu erendio ni Gikuyu na erenderio Gikuyu na eranyuo ni Gikuyu hena thina Mugikuyu arugire ya Gikuyu urogi Agikuyu menderio ni Agikuyu urogi Agikuyu manyue urogi na gathina handu ndigukiria ndeto icio hau ndirio guku bururi wa Kiambu ri ndirero geithia team revenue kuria Gatudu South as we make Kiambu great again wera ni tene thank you Sabidan kuma kuria Thika reke nguthuke nginya kuria kundu gwitwo Kandara kuria gwa Karanja wa Meki na ndathie Kandara kuheana pole sana kuri family ya muthuri ogwitwo Francis Dongo wa Bogwa ciana ciake Lewis Joyce Blessing na mamu wao Agnes Nyabura akuma Kefu village Kandara oregede mahe pole sana ne gotigo ne Francis Dongo wa Bogwa ahurukio horo pole sana ni akuria Kefu village kuria Kandara aratigire ciana ciake Lewis Joyce Blessing na mamu wao Agnes Nyabura ya mwisho oyo arajira no ede good morning Kamau, can I have that clip ya Njohi iyo ntogo gwethera agikorwo matho na mitaratara ni gwitekeria ni ngogwikiria na otitha ici ni thutha wa wira ndigutinda ngikiwa no wa metia no mundu munene bururi-ini Sir Nixon Burwadu gire good morning arauga hihi ni kuri thimo iragwo Gikuyu no kio kiriaga ni kiurioria kiega muno nawe unyuaga ri nawe unyuaga njohi ici na ni urona fiu ni njuru ri
uranyua kindu kimenya ni kiuru niki uretikira kunywa thumu niki na ni uramenya biu kindu ki wathi kunywa ti kindu kiega haya na nyu muheanaga marua nigetha mundu athondeke njohi ri agathondeka thumu ri muheanaga marua niki inyu na nyu mwitikagira irafu cianyu kana mundu building yake kana fusifu agetikira njohi yo yendio kana yani utongoria wothe ri why do you allow it wa muico hihi tameno ya mbeca ri tondu maundu maya mothe ni mbeca tameno ya kwenda gutonga na njira ya kunina aria angiri arafu utongo ucio urorie ku indo icio gatigira u ni cia ki ni cia nako utonge na kunderia andu kindu kiuru and then twakua twathira ri twagutiga we wika Kenya eno ri ni ukahotana nayo. One of the greatest irony nyonete ya thina ori andu ni mahinyagiriria ari angi mageka maundu matari mega nigetha matonge no matonga mbeca cigacoka ikaga bata tondu watongore wika watigwo nacio ukamas na ringi ni kuraga andu uragite andu nange magatura mariraga no mbeca cio wanengerwo ri cigatuika valueless kiria wakinyagira uturaga uriragira gikaga value na ndina thina ungi haha na munjitikirie ta mundu ndina thina na munyui na ti munyui wa njohi tondu urakinengerwo thumu ukanywa niki one we uranyua ri ndina thina nawe uretikira niki kunywa nyamu uramenya ti njega na ni thumu na ndukanjira ni thina to tikuheanwe heanaguo yes ndukanjira ni thina we naguo tikuheanwe heanaguo ndukanjira ati ndui ni oi gutire rĩothe uranyua ukihugaga nginya murekirwo karatathi ugathi wehithite na hau ri ici ti ciana iranyua ni andu agima Njoroge wakinya miaka 18 wiki we mundu mugima gugu ni uramenya niki ureka na ndukanjire ati ni depression na ti thina acha ni ndarega kwirwo ni thina uratuma andu manyue ti thina onuranyua thumu niki ukimenyaga na matirenda kwirwo matirenda kwaririo matirenda kuigua atia kana atia megwikwa atia ona tukiblame garia mararuga ri ono uyu uranyua niwe thina na uyu uramenya tondu ngia kunyua ri ndingiona mugodi guti mundu ngithondeka kindu gitena market ndina thina no uyu uranyua na i muratina ndwetikiririo na ndiri hakugathiriria muratina no muratina ni wetikiri die ndegwa andu makita ati ni muratina na menye no uru wa muratina ndunyuagwo mathaa mothe nduna marenda kunyua kinya rucini thaa 2 cia rucini murenda kurokera athukomire ku aunire mbeca ku cia kunyua aga tuthaburia twanyina ri tutagikara na thayo aga kaguku kanyina gatigikara na thayo aga mbeca cia kunyua kwa neiba gutingeigwo kindu ngwiciria ntugubatara ta ruriri rwa Gikuyu twite kamucamanio handu turanie ciuria na turanie tuguikarania atia very good anyui arugi na endia otherwise njohi ici no nginya ithire Gikuyu na tukwambirira na munyui tondu munyui arega ri gutire murugi ungithondeka kindu gitaragurwo na munge na mucarica Njoroge munjire Kamau nina njohi ici Gikuyu-ini ni guthira tutigeni na thiko mugwanja kwi njohi icio ruriri rutiguthira ni undu wa andu maretha gwitongia na ihenya matunine Njoroge taru korwo ntwanyure twi ciana ri ni ungiraria haha ikorwo aciaritwo ni manyuire gutingire andu ta ithuĩ ikorwo aguka ni macinyuaga kwena urimu we guku Gikuyu-ini na urimu ucio no nginya huranwo naguo na njira ciothe urimu wa njohi uranyua thumu niki ukimenyaga ate kwena thina uriku ni kuheo mundu ahego bure njohi yo njohi takire ya tuhu uratongia mundu ungi na kou uranyua njohi ukiexpect gwikatia mwiri nona tunyamu tu twendagio anga 50 anga igana mundu ungi no mbeca arathumba irima cia mbia we nawe ni gukua urakua ndaigua aratahikire ini igua ari agwanda na ungitwiria muno ni gukora ati gutire mucie thini wa Gikuyu utari na thina uyu igira micino yothe guku gwitu ni jerete 90% ya Central Kenya na gutire mucie utari na thina wa mundu uranywa njohi ici akoti kwanyune kwa neighbor kana guo cio ungi ni ruhara andu cio manyua njohi ure makoma ni katari andu mekwagariri aihwire mastiko thio mastika dramini riri irema ni mundu utari na riri reka tumerema na matura amanyitagwo ni borithi reka tuache tuambie ukweli na waciari angi makigonderera kababa Kamau wako you know kababa mundu wa miaka 35 arugagirwo ni nyina nikiareka humwe hirito mamu ni urugite 35 years old
Ye ndaigatiro rĩa mĩaka 15 ngĩthi kwethera. Yes. Yes. Yeah. Urakora mundu mugima 40 years old, mundu rume mugima agirwo kora na ciana. Hau mamu ni orugite. Aheo kiria nyine kurugite ri akaroka kambi. Ndironire ungi agicina kwao, to na imwe ciringi igana rimwe. No ni erugano ru. Egucoka kombe ku. Akamundia nyumba mwaki. Mundu mugima wa miaka 40. Weta tomba tuikie. Acha na inyu ya ciari hapana. Gikuyu. Acha maundu magiru ni makinye muico. Na ici ti siasa. Gutire mwana ungi ukunywa riu. Gutire mwana ungi ugukua ni undu wa njohi. Ya. Uruo ti uteti na riu thirikari hati kwiyugithia. Ikinyanire oyo riria riagireire. Riria rigathwa Gachagua ri deputy njohi cine ciathirite. Niguo kana tiguo. No cithire. Yes, no cithire. Gachagua riria arari gitei-ini ici njohi gutirari. Acha Njoroge gikuyu gitiguthira tukionaga tukariria rucio na marirораgira inoro ni megutuhe ruciaro tondu ucio maranywa njohi cio ri ruciaro rwao ni rwathirire uthie gikuyu-ini shopping center ndironire ciothe ni ciahingirwo uti unduthia na mbere matuka makitwo mega miaka ya tene riu ciahanire kiria ciege gutire kiru kirathi na mbere. What's going on? Mwathi gicagi the first thing urerwo ni mwanake wa marika maku ni ati njikia kanyamu no ndiramukia kanyamu akarihire mwana thukuru ndiramukia kanyamu ati agurire ng'ombe irio uramuikia atengera ndeka igire mutingiaraniria akanyue haya niona uhitukaga ukamuikia ukamuhega 50 tondu kwira muhe 50 na ni ndu wa umundu ri ukamuhe wamuhe 50 ugicoka ndungimumenya mutigota kwaria ni anyuire ni ta kurita tabatikirie Kamau tabatikirie. Thank you muno. That's a good point. For many, water is not guaranteed. It is a daily struggle, a silent battle against thirst, against sickness, against time. Through Shabiki Najami, we believe in doing more, giving back, uplifting lives, and bringing water where it's needed most, because no one should struggle for something so essential. Over 100,000 students across Kenya now have access to clean water. Clean water is not just a necessity, it is dignity, it is opportunity, it is life. Shabiki.com Najami is bridging the gap in water harvesting. Gaming is addictive. Play responsibly. Not for persons under the age of 18. Shabiki.com is authorized and regulated by BCLB. License number BK 0001080. Kiuria ni atiriri uria tubataire gukorwo tukiria wa guthie thibitari kuremwo ni gwika undu enewe mwiroreri ati guku mucii uyu oro muthenya ni cigimaine na ugima mwega wa mwiri yatuteithetie muno na horo wa githomo kiu tanirira na thina ucio wa cukari igikuhe muonere oro ndumwe hihi taringi na ndurumeni tofauti igimaine na ugima mwega waku wa mwiri bongira akara wadika atubara kuri ngoro urana ihenya ugerera blood pressure kurehagira ataramu na arigitani ngurani njira ĩrĩa njega ya kurigita ni guthinja na kuruta fibroid igego ria inaina ti kuga rirutwo reke tucokerere irio citu cia kiemerera. Ugima mwega wa mwiri ni kirathimo na ni utonga utangigurika. Andũ aingĩ magwetanagia wathe na kuremwo ni gwika maundu. Watu wanaona watu walemavu ni kama watu wale ambao ni wakutengwa. No rĩrĩa ndaikara thĩ na arĩa marĩ na wathe makandirikania maundu maigana ũna. Ndĩgĩmetĩkĩtie kuonja nĩ magũrũ na moko. No gũnjia kwa mũru mũno rĩ wa meciria. Wĩrutĩri, kũgiginyana na kwaga gũkua ngoro ona manyũrũrio kana kũmenwo. Kwĩna kũngĩ ũngĩtwara mwana na matiramwelewa matirakorwo patient nake makimutri. Ũndũ ũyũ ũtũmaga nyende kũmahe gũtũ makeiturũra makionia andũ atĩ wathe ti kwĩremwo. Niĩ nĩ hingũraga wĩra ngahingũra branch nĩ thote gũteithia andũ to niĩ ndĩ mũnini ndiateithagio. Nyitanĩra na niĩ Karo Kĩnyugo Mwaura o mũthenya wa Aramithi thaa 4 cia ũtukũ tabarĩra-inĩ ya wathe ti kwĩremwo.
Wagithĩnji nĩ ihinda rĩega rĩa kũmuramura ngathĩti na ciĩ metha-inĩ cierĩ mwĩroreri ngathĩti ya Daily Nation na ngathĩti ya The Standard. Ũmũthĩ nĩ mũthenya wa gatatũ mweri 11 mweri wa 2 mwaka wa 2026. Happy New Year Kimani wa Gacehe. Nĩ ageithĩke mũno. He mũndũ anjĩra atĩrĩrĩ, andũ aya makoragwo makanyua atĩ njohi rĩ, kũringana nake nĩ kũrwara makorwo marĩ arwaru. No ndakĩrigua atĩrĩrĩ, mũrimũ ũramonio njohi rĩ nĩ ũrĩkũ? Ũraga kũmonia cai nĩkĩ? Ũraga kũmonia kĩndũ kĩngĩ nĩkĩ? Why njohi? Na mũrimũ ũcio ko tarĩ ndawa. Ndawa ya mũrimũ ũcio ko andũ maragĩtwo nĩ meciria, no nĩ wakwĩra atĩ njohi nĩ gũsolve. Na njohi kwanja nĩ kuongerera yongagĩrĩra mathĩna, ndĩrĩ thĩna ĩninaga. Warwara rĩ, rĩu ũnyue thumu. Ugie itora, ugie family yanyu muhirega. We understand you could be sick, you could be having mental issues and everything. No riri, unyue thumu riu. Tajira murimu umwe wa githĩnji, umwe tu wahonirio ni njohi. Murimu umwe mundu athire ukirwo nyua ni ukuhona. Umwe tu. Let us confront this dragon. Tutakwenda kuga atiriri. Ate thina ni woyo hena thina wa nie ndi mundu wina hakiri ciakwa ngathie ngoya ngirathi teno Kamau ngaugiriria witawa kugithia ki bu kumiugiriria ngaugiriria kugia nguku ole kugia nguku ngaugia nguku thumu takunda ringi tohiyo wega ogutukunda wega Nitajira ruko ni kindu kiuru tha icio ngiago hau. Thumu. Ndagika igiri na kanyua guteka. Na kanunga gatamai. Ni na ndigago ndigaki mundu anyuaga. Ni ndikanirwaga kuhiriria hau. Acha. Ni mego kaginya haria na tugakiaria. Ni ndi mahuhaga. Ni ndikata. Ni ngani ndithani. Ndaregire ni tha icio ni ndira ciathirire. Ni tha icio itiakaga. Ni njoroge tha icio ni ciathirire mandeire mbia hindi imwe ngirora mitugo ya tha icio ni ngai icio ni ciathirire. Ni reke riu ndeithie riri maundu mangi. No nie ndikwero cina Jessica ndigwetekera. Muti wakwa wa muico nigetha tuingire horo wa ngathĩti uguo raiga. Kamau nona anake aitu. Ni undu wa kunyua njohi ici ri maroka makahenio ni ateti. One. Nitugathura andu nginya matariega. One. Ga 50 tondu arana yo 50 kana kanio igana kanio magana meri amwe matigathurana ingi matirathurana tondu akaheo bia ri ni athie kunyua. It's very sad. Thirikari ni ndiri na munyui na Charles mwendia na murugi ona transporter. Yes. Tondu ndikigeragia iguru ndiriganira muhuko aikonima ni mathirikari ya bururi wa Kenya bata na andu na angikorwo bata na ruriri rwa Gikuyu ni nine njohi ici. Very good. Neni na ciwa weyo irari andu kuria Githunguri. Haya ngathĩti iratwira atiriri magavana ri ni marandikire speaker wa Senate marua makimwira atiriri woi senator andu aku oi speaker oi andu aya aku ri ni megutunina na ni gutwitia maratutia mahaki na ti othe ni ana kamiti-ini yo ya na kamiti yo ni turamiri tumiwi tongoragio ni nyonaga Sifuna hau ngona Moses Kajwang na andu angi we wathira ngi kumona riu hari andu acio othe ri kuratuka hena ana notorious na kuhahithia magavana rehebia kwenderia andu guaya nigetha tuguthondekera riboti njega senator kuratuka mathukite muno na ndeto icio njorogetini na tuoka nacio ni magavana na magavana marauga they will name and shame corrupt senators. They will name and shame corrupt senators. Aria mathia makamera atiriri rehe mbeca tukwandikira riboti njega. No ma senator riria maregire horo ucio ri marerire ma governors we dare you. Make good your threat. Kai ugo murauga. Ugo murehita ri. Kai kari kumugututwara. Tondu riri agikorwo we mutheru ri nduri kindu rahitha ri uretigira niki uraheana niki mahaki riu kurachika ha gukona gathina riri ni marendu atiriri ni maragire ni mekwa no mariririe haya speaker wa bunge ya Senate Amason Kingi arauga atiriri ndekwenda gutwarirwo ndeto cia mehemehe ekwenda ndeto cire na wira ndekwenda gutwarirwo ndeto kwitukira media arauga we ari governor wa county ya Kilifi miaka 10 na ndatunganire na maundu maya ni tuthi page 4 na 5 we ndatunganire na maundu maya marerwo no President William Ruto ri na mutongoria wa mung'ethaniro Raila Odinga ni meriga kwaria o uhoro riku o uhoro uyu ati
atongoria ni marahahithio ni atongoria ari angi niguo ona tukigwa bunge he mbunge wetitie milioni 10 ndio ciari ciake na njira nguhi magavana maingi maria maritie haha Njoroge maroiga uhoro wa ma ni ati kamiti no ya CPSC ena mutugo moru muno extortion, harassment and intimidation. Riu naigua ni andu ni kuhahithio marahahithio magitagio mbeca riu kiuria ni riri gatheti roria atiri ona gwathi uguo aya maraiga ni maretio bia na makaiga matiguthie itagatia matiguthie mishemanio-ini yo matiguthie senate meeting mwananchi pesa ciake ithie na mbere na kuiywo na magavana mathie na mbere na kuhaka ma senator to niguo kuragituika riu nikeretwo unholy alliance gwataniro itari na ngai ndi na ungai thiini wayo Njoroge tuthinde tuingi nundu wa matha page 2 ni hode ni twagire na mubango wa ugima wa mwiri witagwo SHA na tukiro twiyandikithie na tukiyandikithia muno twiyandikithitie andika hau andu milioni 29 29 million riu turamenya the facts riu nio mathini wa SHA no hari andu a milioni 29 Njoroge ri andu aria marengagwo mbeca igathie gwa kigina giki gia SHA ni andu milioni 4 na ni aria andike koguo thirikari ni hota kumarengera gitinga-ini thini wa bururi wa Kenya andu aria meyandikite ni ojua kari ni 80% ni tuge milioni 25 twi hamwe acio ni marutaga mbeca cia SHA no milioni 1 turutaga haya koguo mbeca cia SHA turaruta andu milioni 5 against milioni cigana 29 uguo ni ta kuga atiriri mundu umwe mbeca cia mundu umwe cirarugamirira andu 20 etiguo no gatano haya nituge atiriri andu ana ri nima ni andu atano no agatuge andu atano koguo ni ndiraruta mbeca ciakwa andu hasiteithie family yakwa ri siro iteithie family ingi ithano o matiraruta kindu no ni marenda mundu athi arwara ri athi thibitari athondekwo tariu ngorie ri ta turengagwo ta mbeca cigana guku to turengagwo SHA nituge mundu reheagwo 100 ri aregagwo 2,700 haya tuwe 2,700 ciringi 2,700 twarie mari no cirigite andu atano aca tondu riri nikio gap ironeka ni tondu wa riri ti andu othe mararuta mbia na mukenya ndangitiga kuruta mbia atari murwaru no ngari yake ni akumirihira insurance etiguo ni comprehensive kwaja ni akurihira insurance ya comprehensive no ndangitiga mbia cia thibitari riu kwina ihoro rironekire ni andu maretwo Institute of Economic Affairs magitongorio ni CEO Kwame Owino marona hena ihoro ria ciringi bilioni 100 ria 66 iyo ni deficit ni kuga hena ihoro mbeca icio citangikirwo ri andu othe matingeta guthondekwo riu kire kurathia atire Kamau mbeca cioka ri ciramba guthondeka andu na njira itagwo rationing rationing ni kuga atiriri tuguthondeka kuna kana taruo ngoni Kiamburi tuguthondeka andu 10 to ne tungihota tutingeta guthondeka andu 200 aria mekwarite line kuu o mweri ri SHA itumagirwo 6.5 billion no anoti hau 6.5 billion o mweri nicio tirogotagwo rukuma kuri andu ya milioni 4 akwandikwo wira na ya andu milioni 1 akwiyandika aria metikagira kuriha uguo ri na target iyo ikoragwo 8.3 billion koguo tutigagwo na 2.9 billion thire o mweri na ne cira compound ndugiki atiriri ndugitari atiriri tuna mieri 18 kuma riria nyamu ino yanjirie mieri 18 ndugitari o mweri ri ni heongagirira 2.9 billion na iko murathondeka 6.5 ri ni kwirania thutha wa mieri 3 ri mutikindu mwathondeka thirikari ri ni ri gaguthinja igukungwira igikungwira ati andu ni meyandikithia gwa SHA sherehe yari nene muno gwathinjirwo muno mburi nyingi gikomera ndara no ni tondu meyandikithia ri ti aruti wanyita ti aruti ne tondu ungikorwo na igongona pledges nicio nyingi in fact ona dona gatheti acoka igate mundu urutite report ri utu wa thirikari tigo Institute of Economic Affairs tu wa thirikari maithe uhatiri na siasa handu kaingiria siasa to maraiga atiriri in fact ona mbeca iria atika ciagwo ni nini muno kiria thina wi handu gwika andu gwika atia andu kurega kuriha no ni turacoka tukiroha amwe ti kurega because the poverty level in Kenya is very high is 40%. Wona andu 10 Kenya andu ana mundu arahota kwigomania gia kuria andu ana tu no andu atandatu ni marehota andu ana matire na so thirikari ne menyo ria gweka igucia bia kuma kuri itonga cikirihere aya matare na hinya otherwise SHA ndethi haraihu
na ti siasa ici shade kati ya Njoroge shade tuteithie ndeithie haraihu na korati katiriri gwathiru na gatirende kau karathiire no kama mundu athia akio na gatiriri irathie hwererekeire ati ikuharaga no riu one o mweri ri harathi hakigia na mukuru munene muno gatagati ka maundu maria twereirwo na maria thirikari irahota kuhingia ndo igwa ngatheti ya igatiriri kai yera ni ile kindu tangiota no ni torio meragia kindu ni torio rumaga kindu no ndungeta kumeria kai hihi yarumire ngimane na gukira kanua kai thirikari mwatwirire maundu mutakahota kuhingia na maundu maya ni mabataraga mbeca ene mutambo wa SHA wendagio kana ni kurigitwo we kwari na bata nike kiari na bata haha ni mutambo wa SHA kana ni murwaru arigitwo ria tothiaga thibitari Njoroge na gakandire ni twathondekagwo ona ruhe gukinya handu mundu akiuge atiri to mutambo ni uraria bia nyinge muno etutiathia thibitari na gakandi tau ni nduragia gakonde mwana gakaruri health center thina ni atiri Kamau one of the greatest challenge tena guko Kenya tutiehokanite nikio rana gugicario maundu ma mitambo ino ni problem itu nginya ona ithu tiehokanite ukona atiriri ni ta jirani andu igana marekirite nginya icingo cia kuingira na kara ni tondu tiehokanite ndungihoka soja ucio wi hau yani tutingihoka ati ndagitari ni guguthondeka na andike atiri ndahuthira ngiri 4 ndekwandika ngiri 40 Nwanyita? Ndanyita. Rumenye arafu ri shari nigetha doka thibitari ndakora kwina shari. Ndegenda guthondekwo na shari. Ndagitari makanjira shari raruta wira nigetha ndute mbia muhuko to ndagerera njira ya shari. Ago marendaga guthinja ha ngiri 10 mandike 40 matikona. Kana ugima wa mwiri ugitwaro private thirikari regulate. Aca ni ndiciragia ndiroragia utwarwo county. Ya toro county ri county yukena mubango wao wa ugima wa mwiri ikoro iriri ikoro tumite ikoro devolved ogwe ikoro devolved tondu ngithi Murang'a ri niki kangata areka gukahoteka ati kwina ugima mwega wa mwiri kana ndu marakinyira ugima wa mwiri wathi Kiambu ni kuri wa matangi kia etagwo matangi kia wathi kuria kungi mangika uguo meke uguo ri national government ikoro tuno ya gufund no andu mena mubango ona ni moya andu igana marabatara na kugura dawa na gutigira dawa ni ciakinya tuthie page 6 tondu mheshimiwa mutongoria wa DCP Rigathi wa Gachagua ri arauma wa buru ira ni aretanire ni arariria ndikia mohoro akimera atiriri mbere ya president uthiete kuria rugongo rwa bururi ri ma nimo mathina maria kou wa mbere ni ngaragu na ni ucerairwo gutuma mbia cia guthi guthaitira andu aria marurirwo ni ngaragu tondu ngaragu ni nduru mwena ucio na gikuyu kiugaga ngaragu ndihoyagwo uhoro koguo mutongoria wa bururi ugithie rugongo rwa bururi umenye wathi gukora andu ahutu na andu anyotu na andu arwaru niguo urero haha ni Rigathi wa Gachagua. Number 2 wathi gukora andu mainametie ngoro ciao cie nyinamu tondu ni mereirwo maundu maingi muno matahingagio Tariu Rigathi wa Gachagua arauga mwaka wa 2024 thirikari ni yaerire andu a Marsabit ni kuma connectera thitima ni yaerire andu a Turukana ni kumathondekera factory ya thamaki na Turukana University ni yamerire atiriri andu a Mandera eka milioni 1,200,000 ni ikurimwo na mai irrigation thirikari ni yaugire ni guthondeka barabara na thondeke siwa Wajia Isiolo Garissa na Marsabit ne yaugire ni ekorwa na FGM maundu mau mothe gutiri ono muri wekwo koguo president ugithie kuo ri yarathi gwika atia gucia tutiritwo tareke turore tutikaiga maundu matari maitu no president ni kuratuika ni arathie icera mwena ucio wa rugongo rwa bururi riu arakirwo agithie kuo ri amenya thi gukora andu ahutu andu anyotu na andu arwaru na andu arakaru tondu matihingirio maundu maria merirwo Taru thirikari ino ndu ireka utari mwega Njoroge nona bilioni cinya yaneana ni kanyamu gatena kuria kare tondu atari ya mai ciagayo ironekire ni o mundu ciringi 1,200 1,200 ungi neo wi muhutu kwanjia nako tondu kuratika kindu kira mbeca iria ungenengera mundu munini biu kuringana na United Nations ri no uheire mundu irio cia ciringi 2,700 Besha cia muingi Rigathi wa Gachagua rugwa ni kuyuira yo ikiguraga ndege private jets atongoria rugongo ru mathire ku maikaraga Nairobi weru tarengi ni morire kwao ni matigire andu wao na kuratika counties cia Mandera Wajia Kwale Mombasa Kwale Gicwaini na Kilifi ni sikinyete haria heragwo atiriri ha wihuge haria heragwo ati alarm face yani kwina ngaragu iragia andu matinagia kuria na ndrona mwihoko
Niona urarora iguru guo kona gutire gatu riu ri ni mbura yagite guo waiga andu milioni 3,600 gukinya mweri wa 6 mwaka uyu ni meko magibatara uteithio wa naihenya muno na thirikari ni rero yanirire undu utaking'uki itige gukira ni nerute bia Tomia keo kuma muthungu athiire ciwa riri gutiri kuoneka solution ya rugongo ru tondu North Eastern titigukira tirage akirwo last year ituritio kuo yombirwo maundu mang'aragu matina ona ndaingira media ni ndamakorire makoretwo kuo tiga uguo gukoretwo nginya na thungu na ikundi cia kimabũrũri cia cita NGO citurite kuu no kwagite o mundu mwe kana solution niguo ndirakuregia kwenja borehole muhe andu mai na kuhandwo miti kuu kwanjie gukura what does it cost ndikana hindi mwetwe ciana Njoroge ni kwari ng'aragu bũrũri wa Ethiopia ndikana uririkanaga nene muno ite4 nginya Michael Jackson akina rwimbo kuma hindi ore waigwa ng'aragu Ethiopia umuthi Ethiopia ona nganira atucinda ng'aragu egethira kahua gagithondekwo bũrũri wa ukiagira ndenda tondu ni moi monaga brand nini ri mundu nyumba nini ciraga utuku ni mugefanga riu andu mwena wa North Eastern ri ona mugiroraga thirikari iguru no nginya mombe mwiyuria atiriri what can we do to solve our problems nikio ndakora maundu makome devolved tondu tarona sha yagwo iragwa yothe bũrũri mugima no korwo sha kwina kwi mateti ri ndungiharaga na guothe bũrũri yagwa na guku ri na kuria makonu marateithika yes na no ume thibitari ya Kiambu thie ya Murang'a Njoroge arataku ni maracemania umuthi wametara kwa ni sawa arataku wa ODM ni maracemania umuthi kuria Mombasa ni arata Njoroge aya andu makorona thina ni yakwa ndiko makana giuke inyuothe ni monakwa njira mheshimiwa Moses Kajwang' ni murata wako ucio wa CAPC ni murata wakwa haya na mheshimiwa Kajwang' yoge wa Nairobi ucio TJ tutiaine leo njiraga Babu Owino ni murata wako Babu Owino ni murata wakwa omubunge wa Bakasisi ndingimukana leo njiraga mubunge aradu amakadara ni murata wako koguo ri ni arata ku Njoroge tiga gukana aya twambe tugithome rugano arata ku ni maracemania kuria Mombasa kamiti nene muno ya NEC na macemania gucira maundu matiganite makia kia ODM wa mbere ugaruruku urekirwo kuria Azimio niwe president Kenyatta ni ekire ugaruruku Azimio na ukirakaria andu a ODM muno kuratuika ndeto icio ni ikugirirwo metha-ini ni kuratuika ati hena mwahu we ODM utarenda kuigua mutongoria wa kiama giki ugwitwo Dr. Oburu Oginga ndeto icio ni kurehwo metha-ini mwahu ucio uratongorio ni Secretary General Edwin Sifuna Deputy Party Leader Godfrey Osotsi na Governor wa Siaya James Orengo Minister wa Kigena John Ibadi na ndeciragia mawaziri magirio kwaria siasa ni areka kampeni njuru na nene muno ya ati Sifuna arutwo Secretary General wa ODM koguo ni uhuthu ndeto icio ni gutwarwo metha-ini na ciathie niki Sifuna ri he gikundi ena kio kiretwo Linda Mwananchi niguo na ke ndagitari Oginga ri ena giake kiretwo Linda Ground Linda Mwananchi rekira mucemanio munene Busia Njoroge ndawonire muno mucemanio urainainirie ithare na ithare tugaga ni ria kura mugumo wagwa na mugumo ni wiriga kugwa yone riu mainainite maramakirio ni Sifuna muno meko maka muno riu nikio metana na ihenya tondu maukire na Linda Ground na ke Sifuna agioka na Linda Mwananchi na Sifuna arauga atiriri Raila ndarerire iguoya riu rora wajira ni arata akwa Babu ni murata wakwa emwe na wa Linda Mwananchi na ke Kajwang' hingeciria emwe na wa Linda Ground riu othe ni arata ke ni arata aku ori ori kiuga ni guonaga na andu acio kia burudi mukinywa cai I have did you now ni ti ori ona ni no arata akwa but what you saying ni gwikati ni kindu kiagire gukorwo gikirorwo ni tuguthikiriria muno no kwina guoya atiriri kana kureciriria atiriri teke ngwire. Meanwhile, some party members, including National Treasury Cabinet Secretary John Mbadi, have called for Mr. Sifuna's removal as SG. Hino koro mshamani urathondekwo kuria wahota gukorwo ni waguthi kuingata Sifuna. Ni uhuthu. Tondu ni amaku ni mshamani uria arekire kuria Busia. Ithare niriraina ina.
na Sifuna aramerire Raila ndarerire iguoya ni tuthie page 8 ni honde tia page 8 thirikari ri nirenda kwandikira ngirimiti na bururi wa Russia to Kremlin Kremlin Moscow bunge yao ni yetako Kremlin tondu marenda kunina riri uhoro wa akenya guthia na njira ya thiri kuingirio bara-ini ya Ukraine na Russia tondu ni turerete muno gwi ciana citu ithiete kou na igakwira kuo riu itige gutwara na hitho cithie muthenya barigici makarwe bara tariu ha horona ni mbica ya mathiko ma mundu rume woragirwo ekuria Russia arathikagwo kiumia kiria kingi kuria Nyeri sawa sawa hiyo ni page 20 utana kinya ni kikorani 20 we taroka page 10 ri niki thukuru cieka tatu haici cia githomo tondu ni tondu ni horo rahutia andu kiarigithirie kuratuika atiriri agicunje kia 45 hari ya Kenya ri gitiretikania na CBE grading system nono ria ciana iraheo exceeding expectation exceeding oguo ginya ria yathi maundu mau matirendwo ni andu andu matirenda maundu mau aya na fata na maundu maingi muno ma bururi na ndira ndita mwandiki wa mohoro no ngoria atiriri did we really need to change our education system arafu ri ni twari ni hari na fata did we ta mwiro ri tanyandikira nginya wera nyandikira hari YouTube ni hari fata wa kuongere gucenjia mutaratara wa githomo number 2 ongirora ru nginya ugima wa mwire na guo ri ohanire githomo no gima mwire hari fata gwika mugaruruku maya kana bururi ugicenjia no gikura ni kugia mathina ma muthemba reke turie maundu meri hari fata wa kuma NHIF to thie SHA hari fata wa kuma 844 to thie CBE tutingia improve ire kire kiari kuo tutingiarorire atiri taru ri githomo taru na andu ingi mararia andu ingi maraiga atiri githomo iki gia CBE ni kiega no wakirora ri andu ni marangatheirie pathi we mwe tiguo tondu ndungijira atiriri ati gutuika muthomi muno no uhoro wa iheo iria mundu akoragwo nacio ativista kiria ri ndikahuthira tondu tiguo max yakwa iranjira njoroge ngwire kaundu na no mwandike handu hatie na thina maundu maya mere ni marathukiria thirikari maundu ma githomo no gima wa mwiri hatirathie wega na nikia mwaka uyu ungi ni muraririkana he handu hatarathi wega gutire hindi andu aya othe gicunje giki ni kinene muno ki andu magikorwo makinegena tuhu matingihitia kina goro muru na kuha muciari hau tigo ru muciari gucaria school fees kana gutinda hau na mwana mageka homework muciari atwekire murutwo twatwekire arutwo njoroge tuthomaga na ciana in fact ciana cituire ino kaikiriraga tondu irakwira atiriri dadi mimi kitu nimefunzwa sielewi dadi hii sielewi na nima watu eliari guti kindu karanyita njorie uria tondu ndiraririkana maundu maya moka na president William Ruto asa githomo tikia Ruto no shani yake shani ya Ruto no githomo tikia yake githomo ni kiria ria mambiririe na mambiririe matekumenya atiriri twina mbeca cia gukahota gukinyaniria mutaratara ucio mathire kwene magithomo ndu makiona no maurehe gukui maundu mutugo wa guthia ruraya mukona maundu marekuona kumuka marehe guku ni Kenya na ni Afrika ni kuri utaratibu wakuo gujia ni turakofia muno maundu ma ruraya magaturema rugama page 12 ngwire kaundu kage karagi ya Kenya nona kuria turukana nona uria kumite umenya ni kuri maguta kuri maguta monekire kuo makirega kwejuo ni kimedio na ari magicenjie muno ucio hena thina kambuni irenda gutucibira maguta maya kana gutwenjera maguta maya ari cirenda atiriri ati ciekirwo ati cietikirio gukinyira profit yao up to 85% matare maratuhekira ithu tugutigwo nakio tugayane mambe macokie tuthendi o hari ciringi 100 rimwe makwa ciringi 85 you're right tajira kathiu tukiri au reke tugikana na tuguta twitu riu mukonjerwo no meguikara na kuma maguta matire mundu marateithia kai urenda kunjanjoroge kungi ku international tenda gutingioneka andu ange mangeja maguta Kampuni kire nyingi cia maguta thino. Tadhikiria what the 85% cost recovery cap mean for Turkana. Under the new deal for the Turkana's block T6 and T7, Gulf Energy is allowed to recover up to 85% of all oil revenue to cover its cost before the government and locals can see any profit on the oil wealth. Nimathie. Kuneta kwa dia porori nimathie tutikomane. Ketu iyo gatwi twikiria ni twiheanaga muno turehotha muno maya tutikuneana ni mathie
ninge kama uturithia kundu guothe tukoya riri tukoya o kindu giothe tuona tukarehe Kenya tugoka kuge bururi utuikete wa kugerio maundu tuthi page 20 no tigega na ndirago kararia na mundu agithoma ngathiti no amisharia ri ni kuona kundu kurerwa atirira tondũ makoragwo na D nio maranaga economy na D mundu othe nyitaga D kana max citari cia kwituka muno nio mandikaga andu na magathie utongori-ini wa bururi neguo page 20 county news ndenda gukwenda to cia Nyandarua na cia Nairobi na tukirikia ri undirikanie nguni rugano tutekutiga twajie cia Nyandarua kairetu ka grade 2 ngegwitwo Tabitha Wanjiru gathomagira cukuru wa Oljororok Primary School gakiinuka mucii hwaini kwi mweri 28 Januari thaa 11 cia hwaini Tabitha Wanjiru nigacemanirie na gikuo oi mwana uyu kuratuika anyitirwo migwate akihahamwo kimwiri na ageitwo na mwiri ugiteo kihinga-ini. Ndeto ici turaheo ni Nyandarua County Police Commander Stella Cherono arauga uthuthuri uria wikitwo ni urona ni ati andu aria magerire mwana uyu ngero ni andu moe mwana tondu nigetha mwana go trust akurumirire haria wa mwitari na ngwiciria macokire magikoraga tondu nikamamenya ndigure ngathiti raiga the postmortem confirms that the girl was defiled and strangled gagitona gakinyitwo kia hinya investigation suggests that the suspects knew her well and may have gained her trust prompting the killing to conceal evidence ucio ni the county police commander aletwa Stella Cherono ithe wa mwana etagwo John Macharia arauga ati ngoro yake ni nyinamu tondu ti kawaida ya mwana wake auma cukuru agathie handu hange mwana araumaga cukuru straight athiete mucii oro ni urakaritie andu muno ajororoko andu acio mena mathungu tondu cieko ici ni cingihite muno thiini wa county ya Nyandarua mitugo tarari kuo ya ciana kunyitwo kia hinya kuragwo na ciana kunyarirwo Nyandarua gutirari uguo ndio ngoma yo umete ku roho muru na mubunge wa county ya Nyandarua Faith wa irimu wa Gitau ni akomithitie giko giki na kera borithi mwike na ihenya tondu mwana njorogagirwo kwe safe agithie cukuru na akima cukuru kana ka grade 2 ri ni ta miaka igana grade 2 miaka 7 ni ndio ngoma umete kwago Nyandarua wa kunyita ciana na kuraga ciana tathie DN2 page 2 tutanathi hau abe ikuruke hau kianda ukurete hande na ndeto igiri kibira ri mena thina wa mai marasti gucaria mai kundu kuraihu muno no kumbe ni cartels aucio niguo thina no ithui mathina mamwe no ithui Jeroga ngenda gutura mbeca we are the architects of our own problems yes makatels mahingaga mai kibira nigetha mendie nigetha mutungitiga kuma kibao mutungitiga kuma 10 ume kibao na wathi kiria haria mendagirio gibanda-ini kia mai kai maciringi 40 kambuni ya mai guko Nairobi yetagwo Nairobi Water auga o muthenya itwaraga mai kibira 3 million liters na ni maiganu kunyuo ni andu 200,000 but theft and water cartels igatuma andu mainuka matari mai DN2 page 4 hau uri riu DN2 page 4 kama ucia na cito cia tuhi cia anake ni irahahamwo kimwiri cie thukuru cie boarding school na kurachika atiriri undu wikuo muno na ciana citu ni undu uria twaremire kwaragia maundu ma megie uhoro wa reproductive health gutiri mundu ungetikira kwaria psychologist yo we haretwo nyaguthie wa Kariokire ni psychologist ni araiga uri unge prepare mwana waku uhoro wa kwiyaria atekuigua thoni nigetha andu aria meka ciko icio ri moerwo makinya na akiateithio na uhoro ucio nino njiremwe ya guteithia ciana ici kuringana na nyaguthie ri arauga atiriri shame around sexuality silences children. Taru ciana ni undu wa guigua ati maundu megie uhoro wa sex ni wonirwo tari undu moru muno na undu wi mathigi no tagire kwariririo ri ni utumaga kana karege kwiyaria. Once we remove shame, a child can say I was touched in this way and I did not want it. Yani kana nige kota guka gukwira ati muciari nie heke mundu ki tuthoma nakio kirahutia na kirahutia haha no ru ndagitikira kuga tondu ni tuwonete ati uhoro wa sex ni uhoro wa moru muno no uhoro tangiaririo gatagati ka mwana na muciari mwana wa kahe Njoroge hindi ria atuika sexually abused undu ucio ngathiti rauga it deeply affects a boy's sense of self
It affects self-esteem. Ini mwanake agaga kwiyenda na akeyagira kiene tondu ni kuhahamwo. Na no agerengero. Self-image. Ndagenda nginya kwa kuri andu-ini tondu nginya ni araconoka tondu ndungihota kwaria hawe no camba. And overall self-concept. Ukona mwanake ucio Kamau arathire form 1 mwanake mwega we urari confident no ni wona ni anjia nginya kwithdraw na kweherera andu ondarahota nginya kwaria nyaguthia kauga atiriri ni ukora nginya kaheka ni kagia giko ni gatiga gwithamba nigetha tondu karona riri gathera ri tariho kara attract gagagia giko it a defense. Because if I'm unclean, I will not attract attention. Itonoko kare ciria gethamba wega ri niguo mikore no mathoma nayo ingirite uhoro ucio wa gukomania kwa rume Sodom ekuo mathukuru ni maitu na twitikire ekuo na twitikire kwariria ciana citu na tuci prepare wega na kama rimwe ni njuragia do we really even need boarding schools? No, it's an off remark. Boarding school ni rimwe ni ciake. Nikiuria kiega ni ciatumire aciari maraihana kwi maoganu maingi muno ciana cithiaga guthomithio kuu na tiguothe no ni tukwenda turore atiriri Kamau imagine mwana wa kahi athite kuria kahahamwo ni thindo igua wanjira ekaga atia ambaga nginya akeyaga akaga fata wa muturire akaga kwitikia kwiyenda akaigua agaconoka akaremo nginya ni kwiyumiria mbere ya andu ndangiaria toguo rari uguo ndiraria akeyaga na kama unaona ni kuhenererio wahenererio ni kuhenererio ti undu arendaga na mwe ndiraigua atiriri ringi uroko utari na school fees ya kuigana kana kwanyu ringi mwena ukia ni wagi wa mbeca mwena ukia kwanyu mucie na ukia ti mahitia by the way kwaga mbia ndukaona it's not a crime to be poor na kwa umuthiri ti kuga rucio ni ugakorwo by the way it is not a crime gukorwo utari ona kwaga mbia tuonje he ru nona okatari na mbia ruko gwo tuindo ringi taka mugate kara kaguragwo thukuru ri na kaundu kagwo ku thukuru ri akaga gugithio triple heto pesa turutagwo ru akarutirwo ni mwanake uriku kuwe mwanake aramurutira ndigetha ki ni kinaniri ni borero ni ro mutigaire mwarimu wa njaro ni kiseja ni kiseja ni rwarikirie borero rwa kiseja ndi ruthikiriria no kandirikania sande turuthake akahahamwo ni kimundu kiu kia murihe riu ri ndona tuire tunyere reteti gekoragwo gate okioro Nyandarua ni tuona uria meka Kirinyaga ni merega gwika undu ta ucio riu ningi toto ni tuhi ta njira gikuyu ki haru ucio rurire ru haru ucio mitugo eno yothe murona dino na rafu kwa jarigu gacoka kaigua thina mwarimu nuore amwe perpetrators ni arimu katukinyia hau Njoroge tondu ithaa rithiete muno nigetha tucokererie na ngatheti ya The Standard ndagika 10 uguo tucoka tuthie na Ikuru tucamanie na Mama Soko Eunice Muriithi nyumba itu good morning na mwite kamucamanio Gikuyu mwite ikamucamanio ti kwega mwe ikarai handu mwambe mwiyurie murenda atia and where do you want to go na muguthie now tondu kama no ukorwo ni urenda guthie Nairobi ni wagire kuyuria nguthie atia one ugukinya atia Nairobi tugutwarana now we turatwarana we kanyoni muthemba u na mweheri emotions maundu-ini Gikuyu mweheri emotions murore rucio rwanyu thank you yanogirwo mbuni akari tugicoka ni gukwira mundu gwitwo Jen Kiruthi ni counseling psychologist ni gukwira uria twira uhoro wigie uria muciari angeta ko handle gakista kau na njira nguhi nigetha tuhote tuthii na mbere to turi ha tuteithanie niguo yes muriega ithuĩ ta Top Care nĩ tũramũcokeria ngatho nĩ ũndũ wa gũtwarana na ithuĩ mĩaka ĩyo yothe na gũthiĩ na mbere na gũtwĩhoka na rĩu tũramwendithĩrie mwaka mwerũ mwega ũihũirwo nĩ irathimo cia Ngai nĩ gũkorwo ndĩna experience nene mũno wendia-inĩ wa mĩgũnda Top Care nĩ tũhotete kwenderia andũ aingĩ mũno mĩgũnda genuine tũkamahe title deed aingĩ magaka na nokuo maraikara oho nĩ tũkũririkanagia atĩ ũgĩtua matua ma kũigithia ugie na ubashiriri munene muno tondu mbeca icio ciaku nducionete na uhuthu twina mugunda turakwenderia Juja 595,000 na kuo Joska Kagudo Road tukakwenderia 395 tuhurire thimo o riu 0708 000 999 uge waku oyo ni uge waku
o muthenya wa mwambĩrĩrio nginya wa gatano ciegera thaa 5 o nginyagia thaa 7 cia mĩaraho tugatambũrũkia marĩa marakunũka matũũra-inĩ megiĩ wonjoria ũrĩmi Iria twatua macani maingĩ tukerwo atĩ mahang'ĩte Mombasa uteti mwethanĩre wa kaunti naguo wa gatano nĩ ũtũteithagĩrĩria matũũra-inĩ kũmenya ũrĩa kũrahanĩka mbeũ njĩthĩ makeitũrũra ndereti-inĩ njunge ũũ wega ĩtarĩ gatithio ona kana hangarata nĩtũteithĩtie mũno kwĩmenya horo ũrĩmi uge waku nĩguo uge witũ amu otagĩkwa na mũkũngũgũ ithuĩ tũtiuma naguo na nĩtũkwenda inyuĩ andũ Inoro mũkinyĩre o hau na tabarĩra cianyu Inoro TV titagũkũ kumagwo Asha niki vir ngoro irahura kahora Rani Prince Jai wari gukoragwo wi mundu mugi wi mwara we athimite haria hagereire maundu marathie uria mabangitwo no kuhotekeke ati Jai niroga no we thondekeire ati ni roni we arareha na maundu maingi ta mau mami inyuĩ no mumwĩtĩkie uria arauga no gutire hindi nie ngamwĩtĩkia Nwanyita riuri Jenny aranjira atiriri kiruthi na ndimwitaga gukogwo ndio ni mutarani turamenya ari ya gutwira ati rucine ati sexual orientation kana maundu megiye uhoro wa andu ciana kwimenya na kumenya mogaruku mena maragerera miri-ini yao na majia kuigwa wendo towards the opposite sex ri yagirire guthomithio ni muciari in fact sex education igithomithio ni muciari no ikorwo njega muno muciari ngo wi muiretu ri we mutumia ri ariria mwana waku akairetu ngo wi muthuri ri kimwana giaku ri thie na cera nakio kiri atiriri ru nwajia kugimara nwajia kuona maundu maya nigetha kiigwe githome gwi baba wao ona kingathi na kukihenio ri nikaigaga atiriri at least my dad told me yeah good tingira gatheti ni ya The Standard riu Njoroge wa Gĩthĩnji ri kuringana na gatheti ya The Standard uri roiga ri eruga akenya makoreirwo maitho ni gikuo nayo thirikari no maruga guku Nairobi into kuratue katiriri mutingikorwo guku Nairobi mwena maundu manene mureka ma mabilioni ma mbeca when your brothers and sisters uncles whatever you call them niguthira marathira mena kuria iretwa atire mithangiri nona punks ni itagwatie na ya nyoka punks ni mithangiri emakuririo ni kumaria ramari Kenyans stare at death Ruto splashes millions niguo gatheti andika headline ate thirikari no uitangi opulence nona muthuri hawa miaka 94 ucio ndonete gya kuria afune rojore athe oyo ona arauga ni World Vision imuteithiriria gakinya hau ni ngaragu na kota kuria mahutite kuria page 3 wone kuratika ni twina mabũrũri meri Kenya kwina mabũrũri mamwe kwina bũrũri umwe uraria no kahuna no kanginya waikia matatha na kwina bũrũri ungi guku Kenya wina ngaragu Njoroge aria marahuna makaikia matatha tondu ti ithuothe ri ni aria marathie State House ino aria marathie nyumba ino ndiraigua ati watonya kuu ndukwaga 5,10 ta riu riri president yetana ri eta andu a UDA ri maraneirwo ciringi milioni 123 igwe ngai nicio muthenya umwe igwema maunane magayane hau mbere yo nigwetitwo angi makuthira milioni 70 tokorotika mundu athi kuga guthagwo kang'ori nginya 10 kuringana na uritu ona hindi arimu mari kuo no rikana hindi arimu mari State House ino ruge thikiriria no twanyita kuria kuri tarora mutumia kamona ke haha karetwo nguyo ri karatua mahuti metagwo ma muringa nigetha muringa uyu thi urugwo maria naguo ngima kuria mari sabit uyu ni murubaine muto wa murubaine naguo wi mururu uria ngima naguo athia therukie uja kana ikuria maria naguo ngima yo yarika thirikari no guitanga bia niguo turerwo haha andu ni guthira marathira Njoroge mburi nona mburi cirendio 2,000 akiri guku irakua akiri we njiraga citao mikufa ni guthira andu amarateithio ni Red Cross na World Vision na International Federation of Red Cross thirikari ya Kenya ndironeka mwiroreri andu amutharafa mutune nio marekou nio mararuta wira nio marateithia atongoria morire tari turutaga igoti rigathi kuri no gondo mwega muno ta turutaga mbia cigathie kwa World Vision kana Red Cross thirikari ndironeka ona ha andu magikua andu magithira thirikari ino jamba nino
tathi page 4 maone mbica ciake happy page 2 twambe tuthi page 2 Njoroge turoke ru tuthi gwa kieha page 2 ndrona mundu rume wi haha aratahira ndigiri ciake mai na hatire kindu arataha kwaje kuria kuthukite muno nona handu hatagwo Suguta Valley is among the hardest hit areas. Suguta Valley nderirwo atiri ni nice area ndathie marira reri nderirwo riu ngithii na hau rugongo niguo ukinya Suguta uthitora reto Kamuge na Petom Kapedo Lomelo na Ngilokia kuni Thamburu kuni Samburu ni Turukana ni umira Samburu wathi Turukana riu Turukana ko ureke ngwire thinu ria wi ko urahuha miruri taigwe kama uthoni ndikwenda kugwa thoni ati Kenya maraima Kenya magathi Uganda South Sudan na Ethiopia kuria tene nikuo maturaga guku ithuĩ riu turaima guku riu tukahoya irio no raro turahoya andu a Kenya marathi kuhoya irio Uganda South Sudan na Ethiopia thirikari yeremirwe no Njoroge many have migrated to neighboring Uganda South Sudan and Ethiopia igwa riu ningi urimu ungi nona nginya kaburi gaka kamoshu tamya ni karaiyuo ni karakuwo nona kanya kamukufa kau karoka gagathio nako when it rains it pours kai mandu me thina haruto thia gukonjere ta page 4 tondu ni andu aitu these are our brothers by the way mwiroreri andu a North Eastern ti a Kenya nuthu ti a Kenya ko ne part and parcel ya the Republic of Kenya uyu ni mu Kenya bururi wa Kenya ndugitwo Kenya hatari Turukana ndugitwo Kenya hatari Samburu hede ya thirikari ya Kenya taka ni thirikari ya Uhuru ri ni gwathondeketwo uteithio kigina gi uteithio ga guteithia andu ariku haya tutigikio guo kiri andu aitu these are our brothers mundu utikurwara murwaru ni kuhuta gakima kala ndirarire hwai no tugayane nake mundu ngiagayane tuboco andu aya meke atia gutikaiguite mundu ugukua ni undu wa ng'aragu mabũrũri mathũngũ nĩ makong'aragu kumwe na kumwe no kĩrĩa mekĩte rĩ nĩ mebangaga tarĩu thirikari cia mabũrũri marĩa mangĩ rĩ tarĩu ndĩrakwĩrire ũngĩthiĩ ũrore mabũrũri marĩa mangĩ ta mabũrũri marĩa mathiĩte na mbere mũno ta Norway rĩ mwana agĩciarwo nĩ akoragwo akĩmenywo agathomera kũ akarĩaga kĩ na akaruta wĩra ũrĩkũ na we family yake ri akamiheaga nĩguo nikanaga gĩciarwo uyu tanjira muthuri uyu hana atia kai Njoroge na rikio Gachagua araiga atiriri former deputy president atiriri wabe o declare drought as a national emergency wabe uge nikihongi nigetawa atia nikiani otuko niking'oki gia bururi na gucoke although ndegwa kurari na mucemanio wa cabinet muthenya wa ira na mararekereria 4.1 billion no marerwo kau ni gatata hau ni kindu hatari atie bia maraneanire hau taramwiri tu aroya mamu wao ndabe arugamie nyamu ici cia nyota mbeca icio cia becitirirwo kwoko andu aya by then no twambe turore riri ng'aragu ndihoya guhoro ngarere gukari ihitagwo ni mundu na muthoniwe itimwambe murwe nayo taigwe uyu ni muiritu uroya mamu wao wa miaka 87 tondu araremwo ni kukira mamu wao ndangiukira na miaka 87 ni kuhuta tikurwara kamau tikurwara ona mumuoire mumuoyo na kuramuona hana atia kate kuhuta ng'aragu itarioneka kama nitukora twike atiriri kama na ndĩreciria nĩtũgwĩciria atiriri bũrũri witũ wa Kenya twambe tũrealize nĩ witũ ithuothe twambe tũnyitane twĩ ta bũrũri twambe tũrore mathĩna marĩa matũgũmĩire tondũ niĩ kama ndĩraconoka tondũ mĩaka 63 mĩthiru kuma rĩrĩa twagire wĩyathi twerirwo atĩ tũkwamba kũhũrana na maũndũ matatũ thirikari ĩrĩa yokire thikũ ici rwanjĩra andũ 40% menokia nĩ kuga mũndũ angĩhota nginya kuona kĩndũ gĩa kũrĩa na gĩa kũnyua na hagũkoma na gĩa kwĩhumba tũrĩo tũrarua na poverty tũrue na mĩrimũ disease na wagatatũ warĩ kĩ ignorance nĩ ũrimũ rĩu citukanĩte ciothe thaa ici indo icio ciothe twaruaga mĩaka 63 rĩ nĩcio nyingĩ rĩu bado handũ ha gũthiĩ tũmenyetera tũgũcinina ona ndĩroragia atĩrĩrĩ what is the most emergency nĩ gĩa kũrĩa twambe twĩhũnie twambe twĩhũnie tũtigane na maũndũ ma barabara na kĩna twambe tuone gĩa kũrĩa food twambe tũhũne tu ĩyo ĩngĩ gĩa kerĩ nĩ kĩrĩkũ mĩrimũ disease tũngĩrĩa irio na tũrĩa irio iria njega rĩ nĩ twahũra mĩrimũ by 50% coka rĩu tũgĩthiĩ thukuru rĩu coka tũcirora kũingata ũrimũ rĩu rĩ no njũria atĩrĩrĩ na ndiĩ na ũru kuma mothe mambe marugamie maũndũ macio mangĩ mothe marekwo mĩario ya 2 term na 1 term twambe tu deal na thĩna ũyũ woka wa ng'aragu
tene Kamau ni gwakoragwo na kindu gitagwo shadow cabinet na shadow government itiguo tondu opposition ikoragwo government in waiting ona ni matuonie solution ile mena ya mathina maria twina mo thie page 9 tondu mathina maya marorete guthira Njoroge thie page 9 Kalonzo I'm ready for top job after 15 years Kalonzo ya mathina maya ni mathira niguo arauga page 9 niguo aroiga na kaiga atiriri araiga atiriri after shelving his ambition for 15 years ni ambite kuga de kwenda gitigia akamba kurekera andu ange matho miaka 15 unaona kwiheana kwihotha miaka 15 ate kurugama akareka andu ange marugame araiga kuma 207 riri rita reke ria mbere kugwa ndebe-ini tondu miaka 15 ri ndakinyitaga Raila baru riu Kalonzo aingira mwaka uyu ungi mathina maya mothe ni meka atia gwireka undu ni heka undu ndironire andira marumagira mubira no makwire he team itawo Manchester United na ndiamihudira ita muhiano irokire itari na irogeire coach utaratinda akimera ati agathaka yona aramera basic ingira kiharo thaka mubira he utongoria tukwenda tukorwo na mundu utaratinda agitwira atiriri ino niyo mitaratara iria ngamwikira iyo ni maundu maria ngamwikira ndenda mundu gutwira atiriri umuthi ngaragu tukuhurana nayo na njira ino handa irio tondu gutire ndo science nyingi turendo tuhurane na mathina mau ndakwira gia kuria na orimu na githomo mangi mothe ri to tungihanda irio tukorwo na irio cia kuigana ri nginya ni tukwendia irio itiguo tungihota guhurana na mirimo ri ona mathibitari maitu turitaga andu kokona kaindi utakona domestic tourism yani etagwo atia medical tourism Njoroge mutigakue ngoro mathina maya muragira no maihinga uri mundu gutwa Kalonzo atwira atiriri arauga atiriri Kalonzo it will be for the first time I'm running for the presidency according to Kalonzo the opposition which he described as an alternative government will be seeking to bring order including reversing some of the unpopular law spearheaded by Ruto's administration. Mawatho mamwe marehetwo ni thirikari ino ikuo mawatho matari mega makuhinyiriria andu Kalonzo moya mwaka uyu ungi ni makeheria mawatho macio no ni arugamite rimwe 207 ukugeta ndari arugama kuma 207 ndaiga kuma 207 Kalonzo araiga atiriri the country has lost direction bururi uyu ni utete mwerekera citing political intolerance nani by the way by the ni kure mararu Kalonzo na kure mararu Ruto you know araiga itagwo political intolerance gutire no kiraniriria gutire urero uri ungi agacoka kaiga atiri buri wa Kenya utagukinya handu gwakorwo kuhana ta hindi ria no rikane hindi ya Kibaki no rikane optimism no rikane uri na mwihoko munene na buri nikia mwaka uyu giatigia thiko cigana giatigia mieri igana Njoroge githurano tondu ni ndiraugire o muthenya wa Jumaine etiguo tugathurana ndiaragia cia githurano twagirwo tuthura tongoria mahana atia turabatara Kenya rabatara utongoria na atongoria mahana atia iyo niyo ndereti andiko nayo every Tuesday nginya tuthurane no Kalonzo arauga mukiriririe enjira agiuka araragia America tukinye hau nigetha thie na ikuru ni uru muno bururi wa Kenya miaka 63 kuma ria twagire wiyathi ati kwi mundu tarona gia kuria kwi mundu tangata kwihunia bururi wa Kenya nduhana desert ta iko na uko Sahara na uko Namib no igwa kundu kuko desert ati guti kindu ngiona gia kuria na ndugu wa bururi icio andu magikwa ni kuhuta thina wa Kenya ngwira niki Kenya ĩ mathina matatu andika hau kuringana na nie na nende gikarita bururi uyu thina wa mbere wa Kenya ni utongoria muru poor leadership bad leadership thina wa kere wa bururi wa Kenya ni ungumania corruption thina wa gatatu wa bururi wa Kenya ni ukabira tribalism macio tu nimo ati thina ungi dili na maundu macio matatu na bururi wanyu no ikara wega macio nimo mathina maria mako Kenya no ya Ngai sawa siwache mimi nikimbia Nakuru na Kamau Gachagua hari undu aratinda agicokera tukwenda tugerie kuuria even if it means kurehe andu amwe no cio wa ruguru rwa bururi rugongo rwa bururi moke morie mbeca iria maheagwo ri ithiete ku where does that money go to tondu gutiri county tatumagirwo bia o hindi ciothe bia magitia bia what do they do with the money Rigathi wa Gachagua mutongoria wa DCP aranjiria atiriri kuma devolution yoka 2013 ginya umuthi uyu mbeca iria itumitwo rugongo rwa bururi ni ciringi trillion imwe 1 trillion cihambia icio ground
ndaigua atiriri ndaigua andu acio na nie ndikwenda kwirwo ndi mukabira by the way I'm a journalist ndigoro kabira ndi ndura andu rongera hari nie kurati kamwe makite ma mall manene guku Nairobi nio maragura biacara ici guku Nairobi no kuria kwao ri mwena wa no thina mutheri nginya andu ni gukua marakwene gia kuria hi mall ici irakona mbeca iria manego cia devolution hi nyumba ici maragura na mbeca iria maneto cia devolution ibatie gukorwo ikirutira andu o wira tiga uguo mundu wa North Eastern guka Nairobi mileage yake iria aheagwo ni thirikari nĩ kĩndũ gwa kwa office kuu mũmbunge akarutaga wĩra virtually ekuto nginya oke mbunge aroka gwika atia nĩ ikare kuu nigetha ona ari age kuna magathi thibitarĩ kuu muthungu niwe wa bangire bururi uguo koragwo ici ni ndamenya kana ni ithuĩ kana ni I have never understood kana ithuĩ twatigirwo bururi miaka 63 mithiru ri ni tungigite na idea ya kumenya niki turenda twita bururi muthungu oka ri na nĩ gũthoma history yo ri muthungu oka atukorire o andu kwao andu mari kwao gikuyu kiari guku Mount Kenya Highlands aguka gitu okire akiamba gikora kuria makinya akiwa riu ni koguo muthungu atokete ri gutiari Kenya etigwa gwari bururi uguo andu kwao muthungu oka agitudimakitie akĩamba agĩtũgayania na Uganda na Tanzania agicoka riu agituiga mateti agicoka kuri taru guku gwa Gikuyu ri nikuo kwari kwega akigwatira kia hinya riu na guku rugongo ndangiathire koguo nikio na maendeleo matiathire naku na rugongo ru koguo ri koguo muthungu niwe watuturanira u okay na agitugayania niwe watugayanirie by the way na ndendire kumenya aya nĩa oni ndaririkana niyo yetagwo the scramble for Africa magecamanĩtie rũraya makaiga niĩ nguya kairĩtu getagwo Kenya getagwo East Africa Protectorate nake mu Portuguese akaiga ngũthiĩ na gũkũ Angola na thiĩ Mozambique nake mu Germany akaiga ngũthiĩ kuna that how magayanire bũrũri wa Kenya ta bũrũri wa Africa tarĩ ng'ombe amwe makia mukia kwe wageire mahu turekeria hau ni ithare thaigire gukona memerekia murire tukona murita okeni wa mburu wa Imara Lands Limited no cio gukorwo memerekia murire no mbere yo kama umena madamu etagwo mama soko Eunice Mureithi kuma na Ikuru yes kanyamukara ranyure hoyo nyuage kaidi kanyamukau gakundage